Understand what is expected of them. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Gerivotera Kameme TV, Mutamburuko Wa Mohoro wagunya. Tukendithĩria minister na kumicha uhotani kuhitana na ndamathia ya ugumia. Tugithie na mbere a Kenya aria maherithirio nyumba-ini ya Nyayo House hindi ya wathani wa Koigioterwo riu ni mareganite na mutanya o mothe makumomona kana guthukia thero iria ciahuthikaga kunyamaria muingi aingĩ makiuga na thengia wa matuko gukorwo mathiete gutire kihoto monete makiririkana minyamaro iria magereirio ni thirikari ihinda riu Kenya ni mataririe na ruo ciiko iria magereirio ari ni hamwe na kuhingirwo thero hatari irio thiku nyingi kuohwo njera-ini miaka mingi undu umwe na kuhurwo na gutigwo na nguraro iria amwe ao matire mahona nginyanagia na umuthi. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi na ripoti ino. Ni Akenya aria mekinyetie nyumba-ini ya Nyayo House guku mucini munene wa Nairobi aingĩ ao mari matigari ma minyamaro ya matuko ma Koigioterwo na aria manatungio maherithia ruo na which you have just been to now. Frederick Murage ni muthuri ukorereire kimiaka no maria atungirio mwaka-ini wa 1946 thero-ini cia iherithia cia Nyayo House ni undu utangimuma meciria-ini. Kuri kimia kimwe kiare kia guikara utari na nguo kuma wena hwaini nginya wena uria ungi wa kimia kiria kingi na hindi gutire irio ndarire not even once. Murage uria wari mutari wa mathabu wa thirikari board-ini irio nyumo ya Cereal Board agataririo ria kuregana na makinya maria mangiacungiririe kuragwa kigina kia muingi kwa muikirie Kenya kia maherithia. Riu hari wira ndarutite wagiririe Moi na kabineti maiye mbeca cia thirikari ino milioni 440. Florence Nyaguthi wa Murage uria wakoretwo andikwo wira thi wa mweri umwe ni University ya Nairobi agataririo ria korire moko-ini ma maabitha borithi atari mahitia ekete otiga kugiritanio na arwereri angi a wiathi wa ciama nyingi aria marutithanagia wira nao. Ni ndaiguire murango wakwa wa ringaringwo gucuthiriria kuma ndirisha-ini ngiona borithi ta 8 na ndaikaraga wiki Nairobi West makiona notes cia thomithitio ni Professor Mukangi uria warikitie kunyitwo wa thomithitie paper ya sociology riu makiambiriria guconnect iyo na uhoro wa thirikari. Thabari yake ya kung'ethanira na ciuria cia maabitha thirikari ikoneka gukorwo itari huthu. Ngĩingĩrio boardroom yari na arume 12 ni ndirikanaga mari 12 makĩnjũria ciũria nginya rimwe ngikinya handu ngimera riu nie ndiyo kana ni nguhota gucokia ciũria ici tondu ni ndwikire 2 week na ndierigite kuria na ndari wa mbere guku Kenya guchanjwo na sedition yo standardaga exactly what it meant no nderirwo ni kugarura thirikari kana ko wish president wa hindi yo akue. Miario ya igeria maherithirio guku ikonania nguraro cia ngoro itari cia hona thingo iciario ega maria magereire o kiugo kumatha wiathi wa keri uria bururi uretira umuthi. Ona thengia ya cikaro ici gukorwo iria kihumo kia mitangiko na minyaririko kuri aingi amwe ao makihonia nguraro nginyagia muthenya wa umuthi riu marauga kihoto kiao gitire kia makinyira. Hadunya Kameme TV kuma nyumba ya Nyayo House county ya Nairobi. Rĩtwa rakwa ni Bataru wa Mwangi. Thegio muno Bataru wa Mwangi ni riboti ya kieha na minyamare kweria a Kenya magereire thabari ya wiathi twetinguragia nayo ihuire marakara ruo na thakame ya Kenya. Tukomba guikiria na riboti iyo no ni ndiracokereria na mangi maingi koguo ndugathie kuraya.
Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Ala! Nimeshinda! Nimenyakua mita na loto! Wa! Nimematch nambari 5! Nimeshinda 200k! Nimeshinda bonus shopping voucher! Daka Lotto, Tirotto, join Money Trainia Lotto! It could be you! Paybill 777-000 Adeka Kyugo KTV Ta account name. Over 18s only. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Orege mwirori mwende ngakunyita ugeni tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Na tugithie na mbere ni ati thirikari ni irekereirie ciringi milioni 100 cia guthondeka weru thukuru iria ciathukangirio ni itoi cia wici wa mahiu kaunti-ini ya Baringo. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki niwe uheanite ndumiriri ino hindi icera riake kaunti-ini ino kuria ningi ahithuritie kiumia giukite thirikari ni ikanirira mutaratara mweru wa gucenjia icigo njeru cia wathani mwena ucio. Icera ria Kindiki riukite muthenya umwe tu thutha wa itoi gwithara na makiria ya mahiu 300 na kuguraria mundu umwe mwena wa Baringo. Mubi wa Chege no ina ndeto ino. Ni makinya maria maronekana mari magwakiriria birigiceni ya kuhitana na itoi cia wici wa mahiu kaunti-ini 6 mwena wa rugongo rwa bururi. Kaunti ya Baringo iri imwe yacio. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki umuthi agicera irima-ini cia Ng'elecha, Tandare, Arabal na Korkorona. Kindiki riu akihita gutigirira gutire ihiga egutigaritaga riuritwo bara-ini ino. Hawa wakora wametuzoea. Nataka kuapa mbele ya wananchi wa Kenya, mimi nitakuwa waziri mwenye atasimamia mwisho na kusimamishwa kabisa kwa shida hii ya wizi wa mifugo katika taifa letu la Kenya. Bila kuketi ama kutumika. Akiaria hindi ya igongona ria kuhitukia makurutu aria marekitie mathomo, Kindiki augite ni marekitie kunina imamo iria itowici cikoretwo cikihitha, akiuria ukuone ko egwikwirwo ni mwekina in the Arabal Hills, the Ng'elecha, the Tandare as a suspect of banditry
and will be dealt with accordingly. Tharikira cia mahinda kwa mahinda mwena uyu ni citigite thukuru nyingi ithukangitio. Riu Kindiki akiranira thirikari ni kurekereria ciringi milioni 100 cia guthondeka weru thukuru ici. The government has released 100 million for the rehabilitation of all the schools that were affected in Baringo North and Baringo South by banditry. I am aware that money may not be enough given the level of damage in some of the schools. I have visited some of those places. We require a little more money. So we are working hard to be able to secure a further 100 million. Hamwe na uguo Kindiki no weranire mubango wa kwandika arutani 50 gicigo-ini kia Baringo ya Rugongo na 50 Baringo ya Muhuro, arutani aria mekuma gicigo-ini giki. And we are going to give 50 new teachers in Baringo South and 50 new teachers in Baringo North who will be recruited from the local community by the Teachers Service Commission to ensure that they are able to support our schools here and they don't run away because of the situation here. Mbere ya icera riake kaunti-ini ino, muthenya wa ira ekinaĩ a wici wa mahiũ ni maratharĩkĩire itura ria Loruk na gwithara na ng'ombe itanyihĩire 300. Kindiki akĩhĩta gũtigĩrĩra mahiũ maya ni macokerio mwene. Hao mifugo wameibiwa jana, tumeanza kukamatana na hao wa majangili, tutatangaza hivi karibuni. Tume recover part of, but we want every goat and every cow that was mifugo irathirika na thikũ ingĩ 30 kaunti 6 iria ikoretwo igumirwo ni ekinaĩ a wici wa mahiũ. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shige. Tugetigana na icio, maafitha a wathani wa matura unyitanĩri-inĩ na maafitha a borithi kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua ni mahithũkĩtie bangi kilo 250 ĩrĩa ni ya mũigana wa makĩria ma ciringi 400 ihandĩtwo mũtitũ-inĩ wa Ndaragwa na kũmĩkũra na thutha ũcio mamĩcina. Bangi ĩno ĩhithũkĩtio kũrũmĩrĩra birigiceni ya kũhĩtana na wendia wa ndawa cia kũrebia ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ni wathani wa matura mwena ũcio, kũrĩa mũnini wa komishina wa gĩcigo kĩa Aberdare Rukwaro wa Ndimi atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa mũingĩ na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yakinyanĩra. Francis Wawĩra nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Bara ya kuhurana na dawa cia kurevya mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua ironeka gwakĩrĩrio na makeria na kurehe maciaro mega, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte umanĩte na ũnyitanĩri wa maabitha wathani wa matura hamwe na mũingĩ. Na kuona ũrĩmi wa bangi mũtitũ-inĩ wa Aberdare nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere na thiri, maabitha wathani wa matura nĩ mahotete kũhithũkia bangi ĩmwe ĩrĩa irathũkangirio mũtitũ-inĩ ũcio na makĩranĩra kũhukia ũrĩmi ũyũ wayo kaimana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũ hamwe na atongoria aitũ, DCC witũ na security team yothe ya sub county twĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Ndaragwa forest, kũrĩa tũragire na information atĩ nĩ kũrĩmĩtwo bangi, na twatuĩka a kũnyitanĩra tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, twatuĩka a gũkonya bangi ĩrĩa ĩrĩ tani 400. Magĩtongorio nĩ mũnini wa kamishina mwena ũyũ wa Aberdare Rukwaro wa Ndimi, maabitha aya nĩ mahotete kũhithũkia kilo makĩria ma 250 ĩrĩa na wa ciringi 400. Kweta 400 na nĩ twatuĩka a kũmĩkonya na twamĩthũkangia yothe twamĩcina thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngatho nyingĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũraheanire information ĩyo, na mũndũ wothe ũngĩgĩa na information nĩ tũngĩmũmĩrĩria atĩ ũngĩheana ũhoro nĩ tũkũiga thiri. Munene wa borithi mwena ũyũ David Maina nĩ anyitĩrĩire uge wa DCC na kũrĩa ongereire na kuga arĩa maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno thikũ ciao nĩ thiru. Nĩ kuga arĩa mararĩ mabangi gũkũ thikũ ciao nĩ nini mũno, tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩka patrols gũkũ na no tũkũnyita mũndũ, tondũ mũndũ ũcio ti mũndũ mwega gũikara na society, tondũ nĩ aratũthũkĩria mwana wa kahĩĩ. Cibũ wa itũra rĩrĩ rĩa Mwĩhoko Justus Wambũgũ waugĩte ona nĩ mambĩtie mũbango wa gũtuga andũ arĩa maramahe ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ndawa ici irahithwo. Mũingĩ mwena ũyũ ũkĩũrio ndũgetigĩre ona hanini kũgayana ũhoro na maabitha a ũgitĩri. Ũhoro wa kũhũrana ũhoro wa drugs, ũhoro wa bangi
tondu bangi no ndirathie gutwaro kundu kungi iranyuo no ciana citu ire itura-ini ritu na muno ne kuda andu mara introduce bangi nginya hari ciana ire thiini wa secondary school and also the primary school na ciana icio itingikorwo na maisha mega. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Tugithie na mbere ni ati andu ana ni mahonokirio mari muoyo na andu angi 8 mirigi 8 ya thikurio mwena wa Shakahora county ya Kilifi mihango iria itafanio muthenya wa umuthi. Namba ya andu aria mahonoketio mari muoyo irugameirie andu 89 nayo miri irikitie guthikurio nginyagia riu ni miri 235 maya makihanikaga murithio mwe wa mahiu ni atariirie uria ahonokirie mundu umwe ohereirio mutito-ini wa Shakahora kuria ni mugunda-ini wa muhunjia wa kanitha wa Good News International Paul Mackenzie mweri-ini wa gatatu na riboti ino ni weno. Mihango ya guthikuria miri hamwe na kuhonokia andu mari muoyo ni twarithirio na mbere umuthi mutito-ini wa Chakama mwena wa Shakahola county ya Kilifi kuria andu 4 mahonokirio mari muoyo no umwe wao auma muhinyiririku makiria. Hamwe na uguo miri 8 ni thikuririo umuthi na beno igithie na mbere na kuongerereka kuria ikinyeirie miri 235 guko aria mahonoketio mari muoyo igikinyeria andu 89 kuma riria mihango eno yambiriirie mweno uyu. Today the search and rescue team has been able to rescue 4 people, 3 females and 1 male adults. 2 female adults and 1 male were stable, but 1 female adult was in critical condition. The exhumations have been going on today. The forensic team has been able to exhume 8 bodies. Umuthi riboti cia andu angiri ni ihuritwo gukorwo morite na gukinyeria ithabu ria andu aria othe mahuritwo riboti gukorwo morite igikinyeria andu 613. The search and rescue team continues with the search and rescue even as we prepare for postmortem and even during the time of postmortem. And even as we do this, it's good to communicate that the area still remains an active crime scene and the 24-hour curfew is on. Uhanoguo murithio mwe wa mahiu Yusuf Abdi ni atariirie uria ahonokirie murumiriri mwe wa Paul Mackenzie uria ohereirio mutini umwe ahinyiririkiire ni kwaga gia kuria na gucoka kumuhe iria na mai. Mimi wale mchungaji wa mbuzi wa Somali, alafu hawa wa Mackenzie wanazaidia hata mtu mwingine ameona huko ndani msituni wamefungwa kamba, wanazaidia maziwa kukunya. Kama kabati ya maziwa ni maji ni chai, alafu mimi nimetembea mbuzi, alafu nimefuata ile jamaa yuko hapo kama sijui nakufa kama mwezi wa 4 mwezi wa 3 ndio hiyo. Mihango ya guthikuria miri ni rugamitio niguo kuhe mweke uthuthuria wa postmortem hari miri iria ithikuritio. Mihango ya guthikuria miri ikambiriria muthenya wa gatatu kiumia giukite, no mihango ya kuhonokia aria mari muoyo no iguthie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathuni Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni oriti a Kenya mahimbirie mutaratara wa waki wa nyumba cia raithi, akiuga ino noyo njira ya ma gutigirira muingi wa bururi ni wagia na wikaro mwega. Akiaria hindi ria gucemanitie na Prime Minister wa Singapore Lee Long thingira-ini wa iregi guku Nairobi, President ugite mubango wa waki wa nyumba ici no nginyagia wambiririe hatari kuria marigu na Kenya niyo mekurugamirira kibeca. Riri ndereti ya kurengwo gicunjĩ gĩa 3% kia mĩcara ya aruti wĩra na andĩkani ĩrathiĩ na mbere arĩ kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria harĩ waki wa nyũmba cia raithi. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie a Kenya mahĩmbĩrie mũbango ũyũ kuona no nginya ũkinyanĩre na ũkũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ mũingĩ wa bũrũri.
Kenyans are currently engaged in the housing debate, with approximately 6.5 million Kenyans lacking affordable and decent housing. Akiaria thigiraini wa iregi guku Nairobi ĩrĩa gũcemanĩtie na Prime Minister wa Singapore Lee Long, President augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtua matua marũmu na mabata harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri akĩringithania mũbango ũyũ na ũrĩa bũrũri wa Singapore hotete gwaka nyũmba cia raithi kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũcio. Their story and journey did not start overnight. It began 60 years ago. Around the same time we established our housing policy in Kenya. They took some hard decisions and made some sacrifices where they undertook mandatory savings, and the results are there for everyone to see. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ongereire kuga mũbango ũyũ ndũngĩetererio makĩria na no nginyagia wambĩrĩrie nĩguo kũhĩtana na kuongerereka gwa icagi iria ikoragwo mataũni-inĩ na itarĩ mũbango. Rĩu akĩũria Kenya metĩkĩre kũrengwo mbeca icio mũbango ũyũ ũkinyanĩre. I don't want us to postpone this agenda anymore, and thus I am asking Kenyans fund so that 60 years from now we can also have a similar success story to tell. President nĩongereire kuga nĩ maiguithanĩirie kũrutania wĩra na bũrũri wa Singapore ũrĩa ũrĩ na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ waki-inĩ wa nyũmba cia raithi. Kenya is one of Singapore's important trading partners in sub-Saharan Africa. Kũringana na mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kwendekithĩtie aruti wĩra marengwo gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kĩa mĩcara yao no itigakĩre ciringi 2,500 harĩ o mũndũ o mweri, na wandĩkani marengwo gĩcunjĩ o ta kĩu nĩguo kũhotithia thirikari gũkinyanĩria waki wa nyũmba ici cia raithi. Na riboti yo ya waki wa nyũmba cia raithi njĩtĩkĩria tũthũmũre rĩngĩ o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud. Kenya. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing but feeling. Nothing home with DSTV Compact. Yo, ni walking si kukimbia. Yo, nitieni ambulance. Iniyo emio mingini yuraga ni kwaga ũtungata wa emergency rĩrĩa ũrabatarania. Nĩ ũndũ ũcio St John Ambulance ni matafanĩtie igongona rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria na kũgacĩrithia ũtungata wa emergency rĩretwo Save a Life Walkathon rĩrĩa rĩgakorwo Jumamothi ĩno tarĩki 27 kũrĩa KICC Grounds. Mbeca ici cigatũmĩka gũthomithia andũ emergency first aid nĩguo makahota gũthaitĩra mĩoyo, gũcangĩra kana gũkorwo ũrĩ ũmwe wa gũthiĩ Walkathon. Ũrabatara kũgũra t-shirt na nĩ ciringi 1,000 kũhetũkĩra paybill 4092409 account name wekĩra Walkathon. Kwĩyandĩkithia na kũgũra t-shirt yaku hũra 0707 762 627. Igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Media Max Network Limited, Kenya Police, KICC na St John Ambulance. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno.
na marito uturira kuria njeria maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithani na family ciao. Bangu ndio najua lakini mama simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ndio mama, wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira ukwagira muno o muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV mutegi wa ruriri. Ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati munini wa president Rigathi Gachagua ni ageire kiene riboti ciate niwe okoretwo ari muhinga munene hari gukinyaniria ngeithi cia thayu gatagati ka president William Ruto na mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Gachagua ugite president ndari na riciria o riothe ria ngeithi na mwena wa mung'ethaniro akiuga undu uyu ngikinyanira ungikorwo ari kiambiriria gia kuharagana gwa thirikari ya Kenya Kwanza. Mwaura wa Ndung'u niwe tuhaririirie riboti ino. Kiumia kihituku President William Ruto makoretwo magicemania maitho kwa maitho na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga magongona-ini matiganite, undu uria wambururite ndereti ya uhotekeku wa gukorwo na ngithi cia uiguano gatagati ka aya eri. Nona thengia wa ndereti ino gukorwo igithie na mbere, munini wa president Rigathi Gachagua werikanite gukorwo ari muhinga munene hari gukinyaniria ngeithi gatagati ka aya eri, ni ugite president Ruto ndari ona riciria o riothe ria gukinyaniria ngeithi ici. Umeona juzi huyo mzee ameona president anaenda pale anakimbia hapo ati wapigwe picha. Akimwona kwa mpira anakimbia for photograph. Ati ndio watu yake atuwatulie. The president of Kenya has no problem for photo opportunities. Huyo mzee akisikia pahali tuko akuje apigwe picha. So mkimuona tutakuwa lemu tutakuwa Nyandarua. Akipata nafasi akuje tupigwe picha. Gachagua uria kwaragia hindi ya mucemanio na atabania ya kiama kia UDA kuma kaunti-ini itiganite cia bururi ni augire ati kugikinyanira Ruto ni magaithania na Raila giki nikio kingikorwo ari kiambiriria gia kuharagana gwa thirikari ya Kenya Kwanza. And I want to confirm because some people wanasema labda president anataka handshake au rigidity hataki. Let me tell you, President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. He cannot accept. The handshake experiment was the worst thing to happen in the politics of this country. And there is no leader who has won an election with a comfortable margin who will be out of his mind to go and bring his opponents to come to his government. That would be making democracy nonsensical. Why do we go for elections? Kama tunaenda uchaguzi ati wale wameshindwa ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusumbua raia? Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wasea nyumba 10 wagawe viti. Ihinda-ini o riu Gachagua ni augite riu ni ahurite cabi thabari yake ya uteti ona gutheremia kiama kia UDA kaunti-ini, haha akiuga arakinyira ngio-ini cia president William Ruto uria augite atangiebangire ndangiatuikire president. So tumekubaliana na rais, mimi nitamsaidia kazi 80% kwa kazi ya serikali. 20% of my time tutakuwa na nyinyi tukipanga chama ya UDA. And I want to say, for the avoidance of doubt, we are going to build a huge mass movement called UDA, a serious political machine that our CES has said will be around for the next 100 years.
Gũkĩrĩ ũguo ndereti ya ungumania thirikari-inĩ rũhonge-inĩ rwa wendia na ũgũri wa dawa KEMSA no ĩyumĩrĩtie mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala rĩu akĩendekithia arĩa maratigithirio wĩra mahingũrĩrwo cira. Msimamo wetu kwa masuala ya corruption, mambo watu wanataka kuiba mambo yetu ya KEMSA, wasiende, msiwafute kazi, muache waende wachukue plea katika koti zetu. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugetigana na icio, kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthũrima na kũgacĩrithia watho wa kũramata igeranio nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũhotithia ciĩko cia ũici wa igeranio o mwaka thutha wa o mwaka. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge ĩgiĩ gĩthomo, Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte hamwe na mogarũrũku marĩa kanjũ ĩno ĩtanyĩte gũkinyanĩria nĩ kuongerera container cia igeranio, gũtigĩrĩra kũrĩ na ũhũthũ wa igeranio gũkinya thukuru-inĩ ciothe ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na oho kũnyihia ihinda rĩrĩa rĩngĩhũthĩka gũtumũra na kũiya igeranio ici mbere ya kĩgeranio kĩambĩrĩirie. Mwandĩki witũ Ngĩnawa wa Ndurwa na riboti ĩno makĩria. Kuma mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku, kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩthũrima werũ watho wa igeranio wa mwaka wa 2012 na angĩkorwo mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩ makahĩtũkio nĩ bunge, arĩa marĩnyitĩkanaga magĩteithĩrĩria kana gũkuruhanio na ciĩko cia ũici wa igeranio matirĩ na mũnyaka. Kũringana na Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu, ciĩko cia ũici wa igeranio rĩu iratheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akiuga mendekithia makanjũ ya igeranio kũrĩ arĩa manyitĩkana na ciĩko ici nĩ kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 5, faini ya ciringi mirioni 5 kana cierĩ. That currently exist under the NEC Act provide only for the possession of unauthorized examination material and the sharing of unauthorized examination material with a candidate. The new offense as proposed could enable NEC to engage with the security agencies and to hold to account those that share or sell fake papers or expose examination materials in advance. This would as an deterrent. Auma mbere ya kamiti ya kũrĩa igeranio no irathiĩ na mbere kwarĩra mĩbango ya gũkinyanĩria mĩtaratara ya igeranio nĩguo gũthinga mĩanya ya ciĩko cia ũici wa igeranio. Going forward, we will increase the number of containers to ensure proximity to each examination center. Center managers will also be required to correct examination papers just before the exam time, both in the morning and in the afternoon. This will eliminate the risk of eye exposure. Thĩinĩ wa mendekithia ma budget ya mwaka wa kĩgĩna 2023-2024, kanjũ ya igeranio ndĩratanya nyongerera o yothe ya kĩmbeca harĩ ciringi birioni 5 iria yagaĩirwo thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna 2022-2023. Machogu akĩũria bunge kũmongerera mbeca nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o yothe ya kanjũ ĩno. While there has been an increase by over 50% in the candidature, NEC's budget has not grown in proportion. We urge the committee to support NEC. We are currently reviewing the remuneration of examiners with a view to increasing the same, and additional budgetary support will therefore be critical. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩngĩ gĩa kamĩtĩ ĩno kiumia gĩkĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ atarĩirie atĩ kanjũ ĩno ndĩrĩrahota kũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 1 kũrĩ maabithaa arĩa mamakire kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku. We have also been underfunded in school examination, mainly the professional people that we recruited. We still owe the teachers who marked our exams 1 billion shillings. And you know, exams were marked in December. Akĩarĩrĩria ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa kamĩtĩ ĩno, wa kana nĩ kwarĩ na ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Machogu o rĩngĩ nĩ ateteire maumĩrĩra ma arutwo, akiuga atĩ kĩhoto arutwo kana thukuru gwĩkũĩrwo ũici wa igeranio rĩrĩa mandĩkithia maumĩrĩra mega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Ndurwa. Kũgena kũrĩa arutani arĩa
mahurũkire wĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1998 na mwaka wa 2003 makoretwo makĩgucania na thirikari igũrũ rĩgiĩ marĩhi mao ma ũkũrũ-inĩ marĩa maiguithanĩirie na magĩcoka gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari mwaka-inĩ wa 1997 no na thengia wa arutani a kũhota thirikari macira-inĩ matiganĩte magoti-inĩ matikoretwo makĩamũkĩra mbeca ciao. Arutani 23,487 arĩa mathomithagia mĩaka-inĩ ya tene na makĩhurũka wĩra gatagatĩ ka mweri wa Julai mwaka wa 1998 nginyagia mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka wa 2003 makoretwo metereire kũrĩhwo mbeca ciao cia ũkũrũ-inĩ no itirĩ ciamakinyĩra. But having said that, I want... Na ũmũthĩ minista wa kĩgĩna na kĩama kĩa arutani nĩ mauma mekinyie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo no matinekinyia o tiga kĩama gĩa KUPPET hamwe na rũhonge rwa Retirement Benefit Authority kũrĩa minista wa kĩgĩna auma atarĩrie gĩtũmi gĩa kwaga kũrekereria marĩhi ma arutani aya. As you negotiate for increments, you also negotiate that on the day the teacher exits, that their dues are available at the end of the first month of their retirement. I believe you can be able to negotiate for that as a trade union. Kuri tariki 11 mweri wa 10 mwaka wa 1997 nĩguo arutani aya rungu rwa kĩama kĩa arutani mekiranĩire ngirimiti na thirikari ya kũmarĩha mbeca cia ũkũrũ-inĩ wona mũndũ ahurũka wĩra, mbeca iria marĩ marĩho ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 ĩrĩa ningĩ yacokire kuongererwo nginyagia mĩaka 10 ningĩ ĩgĩcoka ĩkĩnyihio nginyagia mĩaka 6 na mũthia nginyagia mĩaka. This scheme was exempt because it is not funded. Nobody makes contributions. The pension benefits are payable based on government revenue, on taxes. You are only given a promise that the day you retire, your money shall be calculated according to this formula. You may contribute, you may not contribute, it's not relevant. What is relevant is the formula. And that's what obtains for the older civil servants. There is no law that has been defined that teachers must wait for 1 year before they get their benefits. There is no defined time. Na thutha wa gũikara matekũrĩhwo mbeca ici makĩambĩka cira igoti-inĩ inene rĩa Naikuru magĩthitanga thirikari na makĩhota cira. No thutha ũcio thirikari ĩkĩaga kũiganĩra na ĩgĩcokia cira riko, no igoti rĩgĩtua arutani aya marĩ na kĩhoto gĩa kũrĩhwo mbeca kuona nĩ ũndũ maiguithanĩirie. Na kuona thirikari nĩ yagire kũgĩa na njĩra ciũria gwĩteithũra harĩ ngirimiti ĩno ĩkiuga nĩ gũteya watho wa igoti na ĩrĩhe arutani aya, na kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC ĩkĩharĩrĩria maratathi mothe marĩa mabataranagia na makĩneanwo kũrĩ ministry ya kĩgĩna. No nginyagia ũmũthĩ arutani aya matirĩ makinyĩrwo nĩ mbeca ciao, aingĩ ao rĩu marĩ gatagatĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 71 nginyagia 81 na nginyagia mwao nĩ makuĩte. Kamĩtĩ ĩno ĩrũgamĩtie ya gĩthomo yugĩte kumana na minista wa kĩgĩna gũkorwo agĩtera gĩikaro, rĩu ĩkũmwatha rĩngĩ ekinyie mbere yao nĩguo auge rĩrĩa arutani aya mekũrĩhwo mbeca ciao. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough.
You don't know what they do to girls like you. I think he's having an affair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? That's a couple bells. Dad had another family, another wife. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. Kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Origi mwiroreri mwende tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati kurokire murorongano wa arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Ilmasharian kaunti-ini ya Narok. Arutwo makiregana na guthamio kwa murutani munene kuma thukuru-ini ucio. Arutwo acio marorong'anire nginyagia wabici-ini cia githomo kuria county commissioner wa Narok Isaac Masinde eranĩire murutani. Thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mathomo nĩ mathararire thukuru-ini wa muthingi wa Ilmasharian kaunti. Twaya ona gũkĩrĩ ũguo nĩ maiguithanĩirie gũcokereria mathomo thutha wa kũiguithanĩria atĩ mũrutani ũcio nĩ egũcokio thukuru-inĩ ũyũ, kũrĩa ningĩ wabici ya gĩthomo ĩranĩire gũthuthuria gĩtũmi gĩa gũthamio kwa mũrutani ũcio. Nataka niwatangulie, niwarudishe shule na turudi madarasa na kazi iendelee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Leo mwiroreri tucenjie gia tuingire iharo-ini tumenye na kuo maundu matinda atia. Na tukiambirira ni ati muthako wa pool ni wandikithitio ari umwe wa mathako ma kurihwo guku bururi-ini ni kiama kiria kiramataga muthako uyu gia Kenya Pool and Billiards Federation unyitaniri-ini na kambuni kiumbe ya Halope igongona riria ritabanirio ruci-ini rwa umuthi. Kiama giki no kiruguririe ngucanio cia gwetha timu ya bururi ya arume 5 na airĩtu 5 aria makanyita itemi ngucanio-ini cia gĩtarũ gĩkĩ bururi-ini wa South Africa kuria mweri-ini wa 10 mwaka uyu. Akenya ni moritio mahĩmbĩrie muthako uyu na kuhũthĩra ta njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wao muthenya. Forward, we want to launch